Muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV ngwiraga ndi mwonjere na bemwe ng'ang'a wa Njoroge ni makinya mathaa maria tutonya thiini wa thoko tukangetia uria biacara irathii na mbere na kwigariura mbere da aikaria kuria mwena wa Ndaraca igiri Kabata undu mwe na memo kune kuria thiini wa Kinangovu county ya Nyandarua umuthi ni nyumu kwa mukira ngeithi na muthenya wa umuthi gucerete thiini wa county ya Kiambu mwena wa Juja ni ko tugucamania na mugeni twa muthenya wa umuthi atwire uria etagwo na kire ekago ko mwena uyu wa Juja ni county ya Kiambu. Namba yako SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV. Karibu sana, maundu no marathi magirite na biacara no irathi gikoraga wega ni gatho cia mwanya. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV ugitwire hihi ugitagwo atia ni kiwikago ku mwena uyu wa Juja county ya Kiambu ndi mbere ya wambe ukigeithie andu aria marakwirorera muthenya wa umuthi. Mwega mwiroreri wa Inoro TV amaritwa makwa njitagwo Jedidah Muturi na tukoragwo mwena wa Thika Juja tuthondekaga mattress tukona kambuni itagwo Fortune Foam. Good. Madam Jedidah no nyenda gutagukirwo hihi uria wambiriirie kambuni ino yaku uria uthiotie ukurite nginya haria ukinyite muthenya wa umuthi hihi ni miamba twiriku gucamanitie nayo na uria biacara iragithie igitheremete? Thafari yakwa ya guthondeka mattress yambiriirie 2015 ndandikitwo wira wa kwendagia mattress data sales person ni kambuni ici cia guthondeka mattress na kuma hau ni ndageire idea ni ndaroraga ngona uria mattress cithondekagwo na gikinya hindi ngiciria onani no nyende gukorwo ndi umwe wa guthondeka mattress na hau ni ndagerie ku develop idea yo nginya gitweka tu material gutweka ni ndathondeka mattress. Hau ni ndakinyire ngiona ndire na mbeca ciganete cia kwambiriria wira ucio ni ndathire thiini wa Equity ya Juja ngimera kioneki giakwa uria ndireciria gwika na mbeca ingienda kwambiriria wira ucio makinjira ni makindariirie kana Kenya maria moyagwo nigetha utuike wa guteithika thiini wa Equity makinjira ni njagio ni ukonde hinguri account ndo ginya account diare ndaigaga mbeca ciakwa uguo ngaciga ringi thimu-ini makinjira hinguri account na makinjira after 3 months da save ni nguheo roni rwa kwambiriria wira na niguo ndekire githingi save mbeca after 3 months makihe working capital mbeca ndenda kwambiriria wira na niguo ru ndathire ngihingura kambuni tondu ndari na everything put down ndamenya kiria ndenda gwika ngithingi ambiriria wira na mbeca icio na Equity ni matwaranite na nie muno tondu mahe working capital matiendigire hau ni mathire na bena gufundithia uria ingithi huthira Equity huthira ugusave mbeca ku uguo wira witu muno ukoragwo wi supply tutiendagiria handu hamwe tuthiururuka the whole Kenya na makihe ngari cia kuruta wira ucio koguo Equity ni mahete lori igiri na pick up ya gwika distribution koguo matindigite na thutha nginya hau nginyite. Good. Udushoge forming riu cigatwika riu niki mugate kimwe uguo yatwika mugate ucio mwe niho riu tuthiaga tukamitinangia into sizes otorea kwa kwina different sizes ya itada kwa mundu gitadagia 4x6 kwa mundu gitadagia 3x6 kwa mundu gitadagia shukuru cia shukuru 30x4 riu we mugate ucio niguo tu dividaga kuringana size ya gitadagia ku warekia gutinangia kuringana sizes ciaku ni tuya mattress icio uria cihiana tukacitwara cikaharwo kitamba ici iguru tugacikava twakera itambaya tugacietũkĩri macini-inĩ cigatumwo nigetha itambaya icio cinyitane kwĩna gĩathĩ na gĩa kando ũguo ciarĩkia gũtumwo kũnyitithanio nĩ tũthiaga process ĩngĩ ya gũciĩkĩra kũcirap ni muonaga ciĩ thoko cikoci na karatathi igũrũ ĩyo nĩ ĩtagwo finishing tukacirap na tugeka labeling ya kambuni tarĩu toguo ithuĩ twamwĩra tukona brand igĩrĩ turakuanga na Fortune na Spring Foam nĩ ũgũthiĩ thoko ũkore mattress yandĩkĩtwo Spring Foam kana Fortune Foam icio nĩcio brand citũ. Right. Kuma hau Madam Jedidah ngithikagiriria uguo andu kuma hau Madam Jedidah ngithikagiriria uguo andu makiheanira ene makambuni ni njigua makinegena muno horo konainie na raw materials iria mahothagia thiini wa kambuni ciao. Hihi we undu ucio hihi ni ukuhutitie na oho ningi utwire hihi raw materials iria mahothagira thiini wa kambuni yaku ni iriku? Okay, raw materials cia tuko muno twina cio cia guthondeka ndakwira kia mbere cikoragwo cia chemicals icio citukanagia cikanyitana cigatwika kindu ta kimugate kihuthire ta kimugate uguo ni tukona itambaya ici cia kuhumbira iguru na tukoragwo na karatathi ga gusil reka mwisho githie thoko icio ni cio raw materials iria tuhuthiraga muno na currently tucigura gwe kambuni ici nene cia guthondeka mattress of which icio raw materials cikoskiumaja
waka wacikora guku kwi makambuni macio koraga cina prices cia iguru muno tondu uracigura kwi yua competitor kwi mundu waku obviously ukora rigi mbeca ni ciongereirwo no the same raw materials wathie nja ni gucikora cina bei thi muno ukira uria ungigura guku tondu nie mwenyewe ni ndathiete China na ngicerera kambuni tofauti ya iria cithondekaga icio raw material kuria o marutaga ni ndathire nginya kuona ngihota kwaria na manufacturers eri na atatu na kiria kiamakirie ni ati the price area eredio kuria ni turagura guku ni ukora price yo ni ihuritwo nginya ta maita ta mana ukona hau ni handu hamwe tuko tukihinyiririka undu tungihota ringi guthie kugira na kuja na tucione na raithi basically guku Kenya cina goro muno gukira tungishiruta nja ni ureciria hendu tungi kata guku bururi ati ndigubatara kuhatha bari thie China kana kuria kungenge kana ngire raw materials ati no tuithondekere guku gwitu bururi-ini. Is it possible? Gutiri undu tangihotekeka no cithondekekere guku bururi-ini kuringana na utaaramu wa mundu na ujuzi wake tondu aikoi tukuhota guthondeka matrix guku koguo ona icio no tuhote gucithondekera o guku. Alright, kuma hau kuhitukira namba ya SMS ya 22488 rwe maranjira uria madam Jedidah ni tuona ikondoro ciake ni njaga hihi ni kutungiciona na njira ya raithi nigetha makihota gukoma wega tondu riu wira wa matrix ni gukoma mundu arikia mihango ya muthenya twathondekera guku kambuni-ini ni turi ngari citu cia ku distribute tutiri handu ta distributaga thiini wa Kenya andu a wholesalers makona matrix citu koguo gikorwo wi mundu munini urenda ni uguciona ku kwendu wa wholesalers andu a matuka cieko gutire kundu tutathiaga thiini wa Kenya ngima ndigwicika gwi kundu tutathiete tondu ithu muno ni ku distribute ti kuiga handu hamwe. Alright, recently mweri-ini wenana ni turakigire na thirikari njeru thirikari ya President Dagitari William Ruto na ni akoretwo akiaria muno horo konainie na kwambatiria onjoria a gikiro gia thi ni waragita bottom up. Hihi ureciria ni maundu mariku ungiendekithia thirikari ino ya President Dr. William Ruto igathike na ikinyukie makinya maria mangihota kumuteithia ni mariku macio ungiendekithia itashukie? Nie he kindu ingiendekithia thiini wa thirikari no itwira okire na ni turakenire muno ni kugia thirikari iratu appreciate ta onjoria anini ingiendekithia thirikari ino itunyite o uguo turi kuma turi anini ituteithie okone to horo wa kuko ni magoti ni maingihire muno andu makare muringi ni kuriha marore ona kono uri gikoragwo na magoti ri kwina magoti makambuni na icingi nini ari tugakorwo kiria twina kio ni tuku afford tona kio kwarege rules iria twikireirwo ri ciguru muno na ni kwambiririo urambiriria gwakwa rigi turahota ku meet rules iria cirendekana koguo mangihota gutunyita moko ni makunyita uko makwire ha wagwo ni gwika no improve no tugoka gukuhingira kambuni makuhingira kambuni matina guteithia to ni moraga kioneki giaku no ko ni moka mwakora Jedidah ndiekete no makwira ndwagio ni gwika no ni makunyita guoko oko ni taindo icio raw materials turahinyirika to tutirahota guciona kuria cire kono tuhote gukorwo twina uteithio ati kwina kigina kiho kirateithia andu aya nini ingikoni ndirijeje tau ni ndirathiete ndironire guku chemical cirauma no na cina raithi no hote kuona kigina kiria thie ndihe na hote kugura chemical icio guku ni watuteithia tondu cost of production ya shoka thi na cost of production ya shoka thi ni tukuhota kuruta wira tondu ingi turemetwo ni kuruta wira ndu wa cost of production gukorwo iguru wakora ringi kiria urahuthira kiria urendia na riu maundu ni macokire thi ukona gutire kindu no ukona kabangu ngoro no kono tuhote kunyitwo tuheo hinya ni tukuhota guthonga mbere. Kindu juu kia mbere ikwitigeretie gutuhuthiria transaction ni utwe till number uria customer ari ha direct ategutinio besha tondu ni ukoretwo challenge na customer aigua ni wa mwenderia mukondoro ngiri 3 acoke atwike ni agutinio ciringi 20 icio ni ciganite customer ucio ore na athie atigane na ithui na ugeru hau besha icio ni ciathikana kwira umucokeri besha icio ukona Equity Bank ni matuhete till number urariha utegutinio ciringi onake ngona undu ucio ni uteithiti customer mundu akaigua ta besha ciake atanatunywo then ni mahetwete horo wa transfer ya besha ringi ni wathi kugura chemical ahuthira besha nyingi wakwa ringi ni wagio ni kugura chemical cia over 1 million and above kutwika ati ndurakuwa besha iria no etha kwina wishi kwina maundu maingi koguo ni kuota gu transfer besha from one account to the other even 1 million
utegutinda wina thina muingi ati no nginya thi ndute guku no nginya ndware kuria kumena ino insurance ni mandeithĩtie muno tondu hau gugutaririe ngakwira he mutino wangeire hau mbere wa kuhirwo ni kambuni na ti ati ndieretwo uhoro wa insurance no uria andu mapuzaga ngipuza kambuni ikihia na ngituika ndatigwo itari na kindu na ngituika ndiramberia from scratch no ikwite matiendeire ni mokire makinjariria magifundithia uhoro wa insurance na makia insurance cover ya wira tondu handu hothe hena production ndungimenya no kumire mutino o wothe thitima ciekuo ringi no kugie ni break ya machine kana kindu magifundithia uhoro wa kuya insurance na riu tukoragwo tuyenda insurance. Good. Bogwa ni arajira ngurie bogwa ni my cameraman arajira ngurie nigetha mundu ahota guthondeka mattress arabatara gukorwo hihi athomete degree cigana nigetha andiko thiini wa kambuni teno. Otoria president itu arauga itagwo bottom up kwambiriria thi ti andu othe mathire magituika ni magia degree tondu nani kia ndathomeire tikio giguku koguo kindu kiria kiho ni ukorwo wina passion na ukorwo wina idea no come put down umenye ni atia mattress ici ndigwiciria tigara magikete maundu ma science na chemical na kimagiko magitwira as long as you amenya the right proportion guthondeka giki njego no kodi na giki na giki iyo niyo ira determine kundu guku na uko wina passion tondu ndungiuka kuruta iro taina passion ni ugukua ngoro no nginya ukorwo gikondu ria urenda we mwenyewe. Alright, nigatho shamwanya muno makiria madam Jedidah ni twandu awira waku mwega muno urakiruta abeno atokenia muno tondu twamenya riu kuria gitumaga tukome wega tukaigua tuhorerete tukarelax thawa stress nyingi cia muthenya andu makoma wega nigatho shamwanya na ukinyire wagu ukinyeire. Asante sana na nitukura kimwe kia wanja my producer nigatho. Good. Mirori gwiciana wake igwira no wake onera uria gikondoro githondekagwo na wake igwa ria madam Jedidah twira andikitwo handu kambuni-ini akigana riciria na akiona ndagutwika riu mwendia egutwika muthondeki agoka kurite na riu thaici ni boss no mwene kambuni ino ukuru no ori hagandu riu tikuriho ari hago ona no twike mundu wa kuri handu tige okuri hago bata no guthikiriria na kurumirira makinya macio twakirwo ni madam Jedidah nigatho cia mwanya aikaria guku mwena wa Juja umuthi ni nyumu kwa mukira ngeithi na riu ngigena thina wa toro wigwe hihi ndurakoma wega thina ti ati ni maundu mangi thina ni gikondoro no akiona kurio gikigira. Asante sana ona bogo gira gikondoro nigetha tuthagutinda na kamera muthenya mugimo gakoma na njira ria yagireire. Asante sana tucabania kiumia giukite ura mitambo-ini ya Inoro TV ngwiraga ndi mwonjire na mbe mwenganga wa Njoroge nituthie na mbere na gwetha indo